Rĩrĩ bũrũri ũratwarithia na mbere kambeni ya kũhanda mĩtĩ birioni 15 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kaunti-inĩ ya Embu, maobithaa 240 a gĩkĩro kĩa AP nĩ manyitanĩire kũhanda mĩtĩ 1000. Maobithaa aya na macibũ othe a Embu manyitanĩire na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ KALRO gũtwarithia na mbere kambeni ĩno. Mambĩrĩirie ceceni-inĩ ya rũhonge rũrũ makĩhanda mĩthemba ngũrani ya mĩtĩ. We are calling it partnership. Partnership, actually partnership is one of our core values in KALRO. Okay? It's one of the core values. And the other one is integration. When director hosted our team, the parade team, comprising over 240 men and women, and the only way we could reciprocate is by assisting in planting over 1,000 trees. And you remember, this is in line with the government, with the president's agenda, that every government institution and other institutions to plant over 100,000 trees. Mambĩrĩirie ceceni-inĩ ya rũhonge rũrũ makĩhanda mĩthemba ngũrani ya mĩngũrwa ya mĩtĩ. Kũngĩ gwa kũrĩa mahandĩte nĩ cianda-inĩ cia macukuru ta University ya Embu. Like now today we are planting trees. Some people may think that because we are in KALRO we are only looking at crops and livestock. No, we integrate other things that are within the farm, trees and all what goes on. We always team up with the members of public for this important cause, and we encourage that all administration policemen and women, wherever they are, to make sure they have make sure the government's agenda of planting trees is done and it is done to the maximum. Gũkũ rũhonge rwa KALRO rũkiuga nĩ rũgũkorwo rũkĩrũmanĩrĩra gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ etiria mũingĩ ũhinyĩrĩirio onaguo kũmĩmenyerera na kũnyita itemi rĩao rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.